Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana. Ngakihoka wi mwega muno makiria kuma uria twiriganite njung'wa-inĩ ĩno itũ hatwaragĩria cio ũteti mũthenya wa ũmũthĩ. Agĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrung'a maingĩ megiĩ ũteti nĩ tondũ ũteti no ũrathiĩ na mbere na o ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano noguo cia ũteti naguo cirathiĩ ciambatĩrĩte na cigacaca mũno makĩria. Rĩu tũtigĩtie thikũ 18 tũkorwo tũkĩara mĩraini ĩni na nĩgetha tũkorwo tũgĩthurĩra atongoria erũ kana atongoria arĩa magũkorwo magĩtũtongoria kuma haha gũthiĩ ũguo nginya mwaka wa 2027. Ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũtongoria ũrĩa tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana haha we nĩwe ũragia ciũria na niĩ nganengereria mũgeni witũ na ũguo ndĩragĩkũhoya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũndũmĩra ciũria ciaku kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV ona kana kũrĩa kwa YouTube onakuo tũrĩ o live ona kana no ũndũmĩre ciũria ciaku ona kũgerera Twitter at Kameme TV Kenya na ciakwa kĩũmbe nĩ Juma wa Kariuki page at Juma wa Kariuki kũrĩa mwena wa Twitter. Karibu sana nagetha tũkorwo tũkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ mũgeni wakwa nĩ ũmwe wa arĩa marakorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa kaunti ya Murang'a na tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ nĩ mũbango ũrĩkũ ũyũ abangĩire mũikari wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na ũguo we mũikari wa kaunti ya Murang'a, karibu sana, rekereria ciũria ciaku kĩrĩa ũngĩenda kũũria mũgeni wakwa wa ũmũthĩ kana mũtongoria ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, cirekia harĩa ha Facebook ya Kameme TV na nĩngũkorwo ngĩciona. Rĩu rĩ ndeithie na gĩtĩo kĩnene mũno mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ Moses Mwangi ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa kaunti ya Murang'a. Mhesh, karibu sana daktari. Niĩ ndĩ mwega, ndĩ mwega mũno mũno mũno. Tokena mũno nĩ gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwitũ gwa Kameme TV online. Ĩĩ nĩ ndoka, nĩ ndoka, nĩ ndoka. Jeshi haha nĩ gũgwetereire mũno makĩria. Ndũkĩambe nyambe ngũnengere mweke ũyũ ũkorwo ũkĩmĩgeithia kamera-inĩ ĩno. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Nĩ njĩtagwo Dr. Moses Ndung'u Mwangi. Dr. Moses Ndung'u Mwangi, andũ a Murang'a manjũĩ Dr. Moses wa ciĩko na thayũ. Na nĩ ndakũgeithia o harĩa hothe ũrĩ. Rĩu tũkĩingĩrĩte digital, andũ aya matikĩrĩ Australia, arĩa angĩ America. Kũmbũka kũmbũka rĩu. Na arĩa angĩ me kũrĩa gwitũ Maragwa, kuma Maragwa rĩu Cania nginya rũĩ rwa Mũgono nĩyo ĩtagwo Murang'a, tene kwetagwo Metumi Ndigi Magũrũ. Na rĩu nĩ ndamũgeithia inyuothe na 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 ngeithia andũ a Kangarĩ, kũrĩa Kangarĩ gwĩ thoko ũmũthĩ na kwĩna andũ akwa me kũu mathire gũcera. Nĩ ndamũgeithia andũ a Kangarĩ na mwamũkĩre andũ acio akwa wega. Na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kĩria-inĩ kũrĩa mwena wa Gatanga, kũrĩa andũ mokĩte gũcera kũu mamamũkĩre. Niĩ ndĩ Dr. Moses, nĩ ndamũgeithia. Na Murang'a nĩ nene. O nĩ ndamakire kwanja nĩ kũigua twarĩ na mũnini waku njũng'wa-inĩ ĩno na akĩnjĩra Murang'a gwĩ kũndũ kũrĩmagwo mũcere. Ngĩmaka mũno ndiamugaga kwĩ kũndũ kũrĩmagwo mũcere. Ngwĩciria nĩ harĩa gatagatĩ mũhaka-inĩ wa Kĩrĩnyaga na Murang'a. Ũrĩa kũhana nĩ atĩ korwo mĩbango ĩrĩa twaiguanĩire na thirikari ĩno ĩrehera nĩ yakinyanĩire. Nĩũĩ Murang'a nĩkuo kumaga maĩ, nĩkuo kwĩ maĩ marĩa maingĩ mũno. Ona gũkũ Nairobi tũnyuaga maĩ ma Murang'a. Na he tunnel ĩrĩa ĩrakwo nĩgetha ĩrute maĩ njũĩ ciĩ kũrĩa Murang'a North ciĩtagwo Gĩkĩngiĩ, rũĩ rwa Maragwa, Iratĩ, moke meturanĩre na maĩ marĩa me Ndaka-inĩ nĩgetha andũ a Kiambu, a Nairobi na kũrĩa kũngĩ mahũne maĩ. Na nĩ twaiguithanĩirie mwaka wa 2015 atĩ andũ a Nairobi matananyua maĩ, andũ a Murang'a mambe manyue maĩ. Mambe manyotoke. 80% ya nyũmba cia Murang'a twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna maĩ. Nĩ twaiguithanĩirie nĩ tũkũgĩa na maĩ ma kũrĩma. Kwĩ damu igwakwo. Twĩna kwĩna project yarĩ ĩtware maĩ kũrĩa mwena wa Kabuta. Kũu nĩkuo tũrarĩma mũcere. Na maĩ already kũu mũcere nĩ ũrarĩmwo. Tũgũcokia ngatho. Nĩ project ĩkoretwo ĩ ya kahinda karaya. No rĩu right now nĩ kũrarĩmwo. Tũrenda mwena wa Roko Twendi, gwĩtagwo Roko Twendi, mwena wa Kambĩrwa, Kambĩtĩ, Ithanga, kũu guothe gũkorwo kwĩna irrigation. Na hau kũu tũrarĩma mũcere kũrĩa Kabuta rĩ, Nĩ ĩka nini mũno ciĩna mũcere. Wona maĩ moka wega, nĩ tũkũrĩma mũcere. Nakuo kũrĩa mwena wa Ithanga maĩ moka wega, kũu tũrĩmaga, andũ a Ithanga nĩ marĩmaga macungwa. Macungwa me cama mũno na maembe kũu mo nĩ tũ ũhoro wa maembe nĩ ũgũka na tũgĩkũria indo cia horticulture, nĩgetha tũgakĩendagĩria andũ a Thĩka, andũ a Nairobi, ĩ mboga cia kũrĩa na nyanya na indo ta icio. Koguo kwĩna potential. In fact, rĩrĩa korwo project ĩyo nĩ ĩrakinyanĩire na nĩ tũkũrũmĩrĩra, tondũ nĩ twerĩirwo na mabuku magĩkĩandĩkwo na mbeca ikĩambĩrĩria gwĩkĩrwo budget-inĩ cia kũhe andũ a Murang'a maĩ ma kũnyua. 80% ya nyũmba twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maĩ na tũtikinyanĩirie. 2.4 billion cia gũtwara maĩ ma irrigation kũrĩa Ithanga ti marĩku. Rĩrĩa ũhoro ũcio ũgakamilika, Murang'a ĩkahana Israel. Kĩũria nĩ gĩrĩ, tondũ ũndũ ũyũ ũcio wĩgiĩ maĩ, ona ndaigua kwa hĩndĩ mwĩrĩgĩte gũkorwo na debate kũrĩa Murang'a, na ũndũ ũrĩa mwekĩrĩire mũno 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 ndaiguire debate-inĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ, na Murang'a nĩyo county ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũnia nginya county ya Nairobi maĩ. Wakĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũciĩ wa Nairobi nĩ tũrakorwo twĩna maĩ rĩ, Murang'a ĩrakĩaga maĩ nĩkĩ? Murang'a ĩraga maĩ nĩ ũndũ wa ũtongoria ũtakinyanĩire, nĩ ũndũ wa kwaga ũtongoria mwega, tondũ atongoria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrũĩrĩra mabataro ma andũ, no ti mbara ya gũikania ngundi, nĩ mbara ya kũrũa na ũgĩ na karamu na kũrũmĩrĩra. Rĩu koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩrathiĩ ya Jubilee nĩ geretie, tondũ projects nĩ ikoretwo kuo, no ndĩnakinyanĩria ciĩranĩro iria. Ũhoro wa maĩ tũtinakinya ũrĩa twendaga. Na niĩ wona ndaikarĩra gĩtĩ kĩa gavana, tondũ ndĩ mũndũ ũĩ gũcira na andũ, na nĩ ngũnyitithania atongoria aitũ othe, ma MCAs, MPs, senator, woman rep, tũcire tũgĩe na ũtongoria wĩ hamwe, handũ ha ũrĩa tũkoretwo tũrĩ at cross purposes. Ũkona governor arauga ũũ, senator nake arauga ũũ, twĩna PSs me thirikari nao marauga ũũ. Rĩu wona mbara ĩyo yoka nĩ ũndũ wa mũndũ kĩene kana nĩ ũndũ wa siasa. Moi atũrutire atĩrĩrĩ, na rĩmwe etagwo professor wa politics, siasa mbaya, maisha mbaya. Nĩ tũrenda ũtongoria ũnyitanĩte, ũraria kĩmwe, na andũ mekũhota kũ negotiate na thirikari nene na development partners, tondũ nĩ gĩconoko mũno gũtuĩka atĩ Murang'a nĩ ithuĩ twĩna maĩ na kwĩ na andũ no marakua mĩtũngi. Nĩ ũkuona andũ atumia magĩkua mĩtũngi kũgĩra rũĩ na njũĩ ciĩ hau. It is a shame, na no nginya tũ rectify ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ona tũkĩnyuaga maĩ Nairobi, na niĩ ndĩ ona niĩ nĩ ndĩkĩmanyuaga, tondũ Nairobi nĩyo capital city na andũ aingĩ maikaraga Nairobi, by the way, nĩ a Murang'a. Ko tũtingiuga matikareherwo maĩ, no nĩ tũkwenda nĩ tũkũhĩtũkia watho, maĩ makiuma kũrĩa ndaka-inĩ rĩ, he ka fee, extraction fee kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho, nĩgetha ithuĩ tũkĩroraga mĩtitũ, tũkahanda mĩtĩ, ithuĩ twehokeirwo nĩ mwene Nyaga atĩ tũrorage maĩ ma kĩrĩma kĩa Aberdare, tũtigagĩtuĩke twaima oro ũguo. Kanyamũ kamwe gagatigagwo kũu nĩgetha gagateithĩrĩria gũ conserve ũhoro wa maĩ ma future na gagagĩteithia development ya Murang'a. Ĩni kaĩ kũrĩa Naroko wathiĩ tourism, wathiĩ kwĩrorera nyamũ rĩ, kaĩ tũbeca tũmwe tũtatigagwo kũu county government ya Narok? Turukana mona maguta rĩ, nĩ ndĩrona nĩ mararũa nĩgetha matigagĩrio kanyamũ. Kaĩ harĩ ithuĩ tũgũtũra maĩ, tũroraga mĩtitũ, andũ aitũ mahandaga mĩtĩ na mathiage na rũĩ na mĩtũngi? Hai, hiyo haiwezekani, hatutakubali. Yes. Apart from gũkorwo atĩ kwĩna thigithigi cia atongoria iria itũmĩte mũikari wa Murang'a akorwo atakũnyotoka maĩ rĩ, no gũkorwo hihi kwĩna cartels? Eh, Mũno mũno nĩ kwaga ũtongoria mwega. Na still both thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩ atongoria mekwaria na mwario ũmwe na andũ mekũmenya onakorwo nĩ mawatho marĩa mekũbatara kũhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti rĩ, nĩ mararorereria mũno ũrĩa kaunti ĩngĩteithĩka. Ona thĩinĩ wa national government rĩ, tondũ ona national government nĩ ĩkĩũĩ onao nĩ gũkĩrĩ mawatho magĩrĩirwo nĩ gũthondekwo kũrĩa National Assembly. Koguo nĩ kuga ona MPs arĩa tũratũma National Assembly na senators arĩa tũratũma kũrĩa Senate matikoretwo magĩcanũka mũno ĩ ũrĩa mangĩtindĩka national government nĩgetha indo cia andũ a Murang'a cioneke. No kũrĩa Murang'a gũtirĩ cartels. Cartels ikoragwo gũkũ Nairobi. Ĩni cartels ikoragwo gũkũ Nairobi. Ũndũ ũcio wa Murang'a gũkorwo gũtarĩ maĩ rĩ, ĩyo nĩ poor leadership. Ĩĩ, atongoria tũkoretwo nao makaga kũmenya, makaga kũmenya na makaga gwĩciria wega ũhoro wa andũ a Murang'a, ona magĩciragia ũhoro wa andũ a Kenya. Na Murang'a nĩ tũcenjagia atongoria mũno. Ũkona MP nĩ athurwo rita rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũgathurwo ũngĩ. Ũngĩrora ũcompare na gũkũ Nyanza, nĩ ũkuona andũ ta James Orengo matũire mbunge, koguo nĩ mamenyire maũndũ maingĩ. No nĩ tondũ rĩrĩa tũgũthurana Murang'a, rĩmwe tũtiroraga capacity ya mũndũ. Ta rĩu kĩrũhuho kĩrĩa gĩũkaga 2013, gwĩ kĩrũhuho gĩokire, twambĩrĩirie o tu o tu kĩrũhuho gĩgĩũka kĩa NARC. Ona 92 nĩ kwarĩ na kĩngĩ kĩa Fodasili, kĩrũhuho kĩa NARC gĩgĩũka. 2013 gũgĩũka kĩrũhuho kĩa TNA, ningĩ gũgĩũka kĩngĩ kĩa Jubilee. Handũ kũrora mũndũ, capacity ya mũndũ, rĩu andũ amwe mathiaga mageterera kũrĩa rũhuho rũrahurutana, makarũgama, magatwarwo nĩ kĩrũhu. Andũ marĩkia gũthurana rĩ, rĩu mũndũ ũcio rĩ, ona ndena capacity ya kũmenya nĩ atĩ agĩrĩirwo nĩ gũcira cira wa mũndũ wa Murang'a, cira wa bũrũri. Ona kũrĩa mbunge ũngĩrora, nĩ andũ anini mũno a Mount Kenya region, including Murang'a, mahotaga kũrehe motion thĩinĩ wa parliament na makahota kũrũgama msimamo, makarũgama na hamwe na andũ angĩ mena gũkũ a Western Kenya, metagwo a Weta, metagwo a Orengo, metagwo a Professor Anyang' Nyong'o, andũ matuire ũtongoria. Gwitũ nĩ gũkoretwo kwĩna ũnyihu, na ti atĩ gũtirĩ andũ. Andũ mekuo, professionals twĩ nao, twĩna andũ mangĩteta na mangĩtongoria wega, no siasa ya mũrima ĩkoretwo for the last 20 or so years andũ magĩthiĩ na kĩrũhuho. Na nĩkĩo tũrera andũ a Murang'a round hii na andũ a Mount Kenya, mũrore MC ũrĩa ũngĩmũrutĩra wĩra mũtekũrora kĩama, tondũ kĩama nĩ ngari. Ũhoro wa rũhuho tweherere, mũrore MP ũrĩa ũngĩthiĩ gũcirĩrĩra maũndũ ma andũ a Murang'a kũrĩa mbunge mũtekũrora kĩama, tondũ nĩ ũra nomination cia ciama ikoragwo na cartels na corruption. Nĩ acio maretwo three piece. Acio rĩu maratindĩka ũhoro wa three piece rĩ, ndũĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩratũma matindĩke? Tondũ marenda three piece ĩyo ĩgĩthurwo rĩ, maingĩrĩre ha hau o mwene. Ũngĩkona mũndũ ũrahũrwo kabica, akahũrwo mbica ya nĩ arathurwo MP haha haha, he aingĩ mahũragwo na Uhuru, mekagĩra ya Uhuru hau nĩgetha maingĩre. Rĩu angĩ marekĩra mbica ya mũndũ ũngĩ ũcerete kũu gwitũ mũno. Mũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũmũrora seriously, tondũ mũndũ wĩna ũngĩhota kũrũgama kinyi ekũhũrwo mbica we mwene andũ mamuone. No rĩu kũrĩ andũ marehitha makorwo atĩ me shadow ya mũndũ ũrĩa mareciria atĩ e ngoro-inĩ cia andũ a Murang'a, cia andũ a Mount Kenya. Niĩ nĩ ngwĩra andũ a Murang'a, mũgĩthura mũndũ, mũrore mũndũ. Aya marahũrwo na tũbica, mwambĩrĩrie kũrora kana mũndũ ũcio piũ no arute wĩra wa mbunge kana no arute wĩra wa gavana, tondũ ona kũrĩ amwe tũracindacindana nao, ũrona ona ndaratwĩra deputy governor wake nũ ahũrĩtwo we, na haha thutha hena mũndũ ũrĩa ũroneka ta ararĩa. Nĩgetha atĩ aingĩrio nĩ kĩrũhuho kĩrĩkũ kĩu. Harĩ na kĩndũ kĩngĩ, nĩ wauga atongoria, especially ithuĩ aikari a gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, twakorwo tũgĩcenjacenjania atongoria. Ndũkuona atongoria no mangĩkorwo rĩngĩ magũithĩtie mũikia wa kura, makona rĩu rĩngĩ akĩrĩkia mĩaka 5 akorwo ndaderivĩte kana ndahingĩtie ciĩranĩro iria akorirwo akĩrĩra mũingĩ, na ũguo mũingĩ ũgakorwo ũkĩaga ũigĩrĩrĩki nake na makona nĩ wega ona nyingĩ gũgĩcenjia. Kwata kuona mbica ĩyo no ĩkorwo rĩngĩ ona nĩkĩo kĩracũngĩrĩria. Nĩkĩo kĩracũngĩrĩria, tondũ rĩu mũndũ aingĩrio nĩ rũhuho rĩ, rĩu andũ na waikia kura magaikia kura na rũhuho rĩ, matiakĩingĩria mũndũ. Mũndũ ũcio ndoima qualified, mũndũ ũcio ndoima na capacity, koguo akamafail. Koguo no nginya macenjio, no nginya macenjio. No ũngĩrora history itũ, twĩ hĩndĩ twarĩ na MP wetagwo Dr. JG Kiano. Dr. Kiano nĩ athurirwo maita maingĩ. Tũkĩgĩa na mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa John Michuki. John Michuki nĩ athurirwo maita maingĩ. Onakorwo ndathuragwo tondũ nĩ Michuki, onakorwo nĩ akĩrĩ na kĩama kĩrĩa gĩekaga atĩ, na no nĩ acokagio tondũ nĩ arutaga kĩ Wĩra. Wĩra. Twarĩ na mũndũ wĩtagwo Kenneth Matiba, nĩ acokagio. Twarĩ na mũndũ wetagwo George Mwĩcĩgi, nĩ acokagio. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ aikia kura a Murang'a kana a Mount Kenya oru. Kĩũndũ kĩrĩa mekũbatara gwĩka aikia kura nĩ meherie kĩũndũ gĩkĩ kĩa euphoria. Mũmenye atĩ mwathiĩ na mbere na gũthurana euphoria, mũrĩikaraga mũgĩcenjagia atongoria kana arĩa mũthurĩte, ona amwe matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo atongoria. Na hena kĩhoto, tondũ mũndũ angĩkorwo ndana perform, nĩ ũkuona ta MCAs 2017 handũ ha MCA 35 no ana macokire out of 35, koguo acio angĩ nĩ erũ. Na rĩu mũndũ ona angĩkamenya harĩa athiagwo kahinda kĩ wanyita, no nginya mangĩacenjirio tondũ matienderivire. Tamu ya mbere gakorwo nĩ ya internship. Rĩu rita rĩrĩ ndiramenya nĩ igana megũcoka. Na siasa nĩ atĩ rĩu ona arĩa amwe arĩa mathiaga kũrũĩra kĩhoto kĩa Wanjikũ, na nĩkĩo tũkũbatara gũcenjia. Niĩ ndĩ Dr. Moses, ngĩaria ũhoro wa gũtuĩka gavana wa Murang'a, nĩ tũrabatara kũmũrĩka mũno devolution ĩkinye nginya itũra. Harĩa itũra-inĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa na village council ya andũ 12 ĩrĩa ĩrĩtaga itũra rĩu hamwe, magacira ũhoro wa development, ndĩmahete hinya ndĩ gavana wao na turu ĩrĩa mekũiyũria. Tũkoima hau tũgathiĩ harĩa wondi, na MP agakorwo handũ na MC agakorwo handũ hau, nĩgetha tũkaiguanĩra development ya wondi. Tũkoima hau tũgoka sub county, na sub county imwe nocio constituency, no kũrĩa Kĩharũ kwĩna sub county igĩrĩ, koguo kũu tũgakorwo na mĩcemanio ĩrĩ. Kũrĩa Gatanga kwĩna sub county igĩrĩ, koguo tũgakorwo na mĩcemanio ĩrĩ, na MP akorwo hau na atongoria angĩ, tũiguanĩre nĩgetha tũgĩthondeka budget tũthondeke kũringana na ũrĩa andũ marenda. Na MCA handũ hau rĩ, ona tũkĩaria ũhoro wa World Development Fund rĩ, ĩrabatarania tondũ kwĩ gavana makoretwo kuo maikarĩire mbeca, maikarĩra mbeca ĩ. Wanjikũ nĩ ara expect MCA amũrehere development, no rĩrĩ gavana akĩrega rĩ na mbeca rĩ, rĩu ma MCAs arĩa marũagĩra kĩhoto kĩa Wanjikũ mamũrĩkagwo nĩ gavana ũguo, maka blacklistwo, na acio no ũkorwo nĩo mangĩteithia, no rĩu nĩ wamenya mũndũ ũcio ndanakĩruta wĩra, mũico wa ũhoro makorĩra. Rĩu ũkona rĩmwe andũ arĩa ega nĩo marorĩra tondũ nĩ mararũgamĩrĩra kĩhoto, arĩa marathiĩ makainamĩrĩra, makainamĩrĩra, makainamĩrĩra nĩ kĩhoto kĩa andũ mũndũ wothe. Rĩu koguo hena bata mũndũ ũrĩa ũrathurana, Wanjikũ wa Murang'a, Wanjikũ wa Nyĩrĩ, andũ a Mount Kenya, tondũ nĩ ithuĩ twĩna thĩna Mount Kenya region yothe. Ũngĩrora MPs, ũrore nginya senators, ũrore nginya governors, nĩ anini mũno mangĩhota kũrũgama na mũrũgamo na mang'ethanĩre na regions iria ingĩ, tondũ regions iria ingĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ Nyanza, nĩ nĩ ũkũrora ona andũ aingĩ mathurĩtwo nĩ andũ mena gĩthomo, nĩ andũ mena ũgĩ, nĩ andũ mena msimamo, na nĩ maikara na ũrĩa maikaraga rĩ, noguo mathiaga mohĩgĩrĩire na makamenya ũrĩa bũrũri ũtwarithagio. Koguo niĩ ndĩrathaitha andũ a Murang'a mũno mũno rita rĩrĩ tũthure atongoria arĩa mũthure atongoria arĩa mangĩmũcirĩrĩra cira wa kĩhoto, mũndũ wĩna mũrũgamo, mũndũ ũramũ understand, mũndũ ũramenya Wanjikũ wa harĩa kĩrĩa arenda na mũndũ mũraranĩria nake. Mũngĩka ũguo mĩaka 5 no gũcenjie mũno na wahota kuona ta rĩu niĩ tondũ nĩ ngũrutithania wĩra na MCAs mangĩthura MCAs mena mũrũgamo mwega na nĩ tũkũruta wĩra nao to ensure development nĩ yathiĩ kũrĩa nĩ ũkuona out of 35 kũrĩ aingaingĩ hihi mageka atĩa magacoka na niĩ ngĩcoka rĩngĩ. Cũcũ ũrĩa wĩ harĩa matũra-inĩ rĩ, na guka wĩ harĩa matũra-inĩ rĩ, na rĩngĩ mũndũ ũtaraithĩrania wega mũtongoria nũ rĩ, hihi ũngĩmũtarĩria mũtongoria gatagatĩ ka mũteti na mũtongoria ũtofauti nĩ ũrĩkũ? Nĩgetha agĩthiĩ harĩa gũikia iratathi rĩrĩa gũthura mũndũ ũrĩa arenda rĩ, akamenya kana nĩ mũteti arathura kana nĩ mũtongoria arathura. Wa mbere mũtongoria mũtongoria ũngĩrora tũcui, ngũkũ yatũrĩkia tũcui, no wone gacui karĩa gagatuĩka gacogoo. Ũngĩrora ngũkũ, ngũkũ yatũrĩkia tũcui, ũrore ũrĩa tũrathiĩ, nĩ ũkuona gacui karĩa gagatuĩka kĩ? Nginya mũkinyũkĩrie ũkwĩra. Nginya mũkinyũkĩrie. Mũtongoria nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtongoria. Ta rĩu for example niĩ ndĩ Dr. Moses. Ngũrĩire itũra rĩtagwo Kaharo kũrĩa mwena wa Ngĩnda, mwena wa Maragwa. Niĩ ndĩ mũyuthi na niĩ ndarĩ chairman wa yuthi a kanitha wa ACK ũrĩa thomaga mĩaka 10 na kwĩ maũndũ waigua nĩ nda ũngĩthiĩ itũra rĩu ritũ rĩa Kaharo nĩ ũgũkora ndoire thukuru 2003 ndĩ chairman wa board ĩtagwo Kaharo Secondary, yarĩ mixed, yarĩ na twana boys and girls 270 na ndĩraikarire ndĩ chairman. Rĩu ndĩratigire mwaka ũyũ thukuru 2, ndĩna thukuru ya Kaharo Girls ĩna airĩtu makĩria ya 700, ndĩna thukuru wa Kaharo Boys wĩna anake 320, tondũ ĩyo nĩyo tũrakũria. Nĩwona ndĩ ũtongoria-inĩ ũcio nĩ mũtongoria. Ũngĩkora ũthiĩ kũu gwitũ nĩ ũgũkora he thibitarĩ ĩtagwo Kaharo Health Center, na ndĩraiguire ũru mũno tondũ thibitarĩ ĩyo twamĩrĩkirie tene ĩna wondi na ngoretwo ndĩ involved nayo. Ũcio rĩu nĩ mũtongoria, ti gũthurwo, ti gĩtĩ ekwendaga kĩa mbunge, akoretwo e mũtongoria thĩinĩ wa community na nĩ amenyekete nĩ maũndũ. Ũngĩthiĩ kũrĩa njikaraga, kũrĩa njikaraga, kũrĩa ndaingĩrire kũrĩa Kahawa West, nĩ ũgũkora kwĩ maũndũ njĩkĩte. Gwĩ thukuru ĩ hau ya kanitha ĩtagwo KBA School, ngoretwo ndĩ chairman wayo na nĩ ĩrathiĩ wega. Rĩu ndĩna ciana 2600, ti yakwa, nĩ ya kanitha, no nĩ niĩ founder na nĩ niĩ chairman, nĩ kwĩrutĩra. Rĩu nĩ ũgũkora nĩ ngoretwo ndĩ thukuru, ndĩ board member Limuru Girls, ndĩ board member Ngĩnda Girls, ndĩ board member kũ nginya ona university ngakorwo kũrĩa Tanzania, he university ĩho ĩtagwo Mount Meru University mĩaka mĩingĩ. Mũtongoria nĩ onekaga na makinya. Na no mũteti, arĩa matetaga ona matithuragwo atĩ matongorie kaũndũ ka development, tondũ mathiĩ kũu no inegene. Ateti nĩ moĩ kũnegena, matihotaga gũikarĩra gĩtĩ andũ magacira. Rĩu koguo ateti mathiaga mũndũ agoka ethutĩte, ehumbĩte gathuti kega na akaria wega, andũ makona ha ũyũ tarĩ mũtongoria. Mũteti harĩa arĩ koguo cũcũ ũrĩa wĩ harĩa no hinya amenye. No atongoria a community arĩa mekuo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrania atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa MCA rĩ, atũraga kũ, nĩ atĩa ekĩte mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, akoretwo ahana atĩa? Mũndũ ũyũ ũrenda gĩtĩ kĩa MP rĩ, kwao nĩ kũ? Kũu kwao mangĩtuĩria rĩ, gwĩ kaũndũ arĩetanio nako. Rĩu andũ no ma distinguish na hingo ciothe ũrĩa ũkuona mũteti handũ we nĩwe waragia. Ũngĩkorwo na ngurubu ya andũ, mũndũ ũrĩa ũraria na ndarenda andũ arĩa angĩ marie, Mũteti. Ũcio nĩ mũte Nĩ mũteti. Nĩ gũteta arateta. Na ndarĩ ũndũ akoragwo na ideas cia maũndũ mo ona ndaheage andũ arĩa angĩ chance ya kuga kaũndũ. Onaga nĩwe ũĩ. Yes. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dafree Njeri, arĩ kũrĩa mwena wa Ruiru, anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Hena mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Mwangi, arauga arĩ tuned kuma Keno, na arauga Dr. Moses nĩwe kĩhonia kĩa Murang'a, na tũrenda manager no ti mũteti. Thank you, Na akauga Wanjirũ. ciĩko tha, ciĩko na thayũ Murang'a. Prince Jose arauga arĩ aratwĩrorera arĩ mwena wa Kandara, na akauga arĩ strong mũno na vote yake nĩ akeyumĩria nĩgetha gũikĩria kura. Wega mũno Prince. Akauga Dr. Moses Ndong'o Mwangi nĩwe dawa ya Murang'a. Fatuma Macharia akauga Dr. Moses all the way. Lilian Monique akauga tuned. Fatuma Macharia akauga kaba Dr. Moses. Lucas Kamau brathitu mwanetu akauga change the change you believe in. Dr. Moses Mwangi ne governor county 2022. Santi sana, santi sana mũndũ ũgwĩtwo Lucas, ngũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ. Kora mũndũ ũgwĩtwo Duke Duke Ronnie akauga Dr. Moses Mwangi incoming governor Murang'a County. Na andũ aingĩ aingĩ ta Fei Keshi akauga tune Dr. Moses Murang'a County, akauga kuo sana. Na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere gũtwarĩria kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV. Ririkana twĩ Facebook twĩ live thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya, ona kũrĩa mwena wa YouTube tũrĩ live, na tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na Dr. Moses Mwangi. Dr. Moses Mwangi ararũgama gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa kaunti ya Murang'a, na ũrenda kuga nĩ egũkorwo akĩoerera ũtongoria kuma kũrĩ Mwangi wa Iria. Rĩu rĩ, Dr. Moses, rĩ tũgĩcokereria rĩ, he hĩndĩ wĩkĩte kũnegena mũno kumĩte ndari ciĩho polls ciekĩtwo, na ũkauga we ndwe includĩtwo polls-inĩ icio, igakorwo ikĩonania ũrĩa andũ ũteti ũkoretwo ũkĩhũrwo ũgĩtwarithio na mbere kũrĩa, na ũkauga ateti arĩa mũracindana kana ang'ethanĩri aku nĩo mang'ang'ĩte up nĩgetha gũkorwo magĩkweheria thĩinĩ wa list ĩyo na makarehe polls icio. Ũndũ ũcio nĩ wa ma? Kũrĩa ndacemanĩtie na kaũndũ. Ũndũ ũcio nĩ wa ma. Ta rĩu ona no wone rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩ kwĩrĩga debate ya deputy president running mates, immediately debate ĩyo yathira, nĩ wĩrĩga kuona o ũrĩa cibĩkagwo, immediately ũkona nĩ yarutwo, no ngwĩciria nĩ Infotrack ĩramĩ pull down, tondũ kwĩna fake news nyingĩ mũno. Na social media nĩ njega na nĩ njũru. Nĩ njega tondũ andũ nĩ marakinyĩrwo nĩ ũhoro na ihenya live, nĩ ũkuona rĩu hau kũrĩ andũ maratũrũmĩrĩra. No rĩu challenge nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩramanipulĩtwo mũno. Na tondũ niĩ nĩ ndarũgamĩte governor 2013 Murang'a, na nĩ niĩ ndarĩ namba 2, ona andũ kũrĩa kura ciakwa nyingĩ mũno ciorire igĩikĩrio mũndũ ũcio ũngĩ, magĩciragia nĩ niĩ tondũ nĩ twareanire marĩtwa Mwangi na Mwangi. No haithuru ngĩkiuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe warathimirwo nĩ Ngai akĩruta wĩra. Nĩ waigua andũ a Murang'a nĩ mambĩrĩirie kũmenya tene, mĩaka ta 10 nĩ manjũĩ, nĩ moĩ ona nĩgetha njenjie kuma Dr. Mwangi njũke Dr. Moses. Gĩthũngũ kuga Dr. Moses ti gĩthũngũ kĩega, gĩthũngũ wĩtagwo Dr. Surname, wĩtagwo Mr. Surname. No nĩ waigua njĩtagwo Dr. Moses nĩ tondũ wa kanyoni wa ng'ethe ndonire 2017. 2013. Oh, 2013. Hĩndĩ ya nomination, kanyoni wa ng'ethe ndonire. We reke ngwĩre, koguo andũ a Murang'a nĩ manjũĩ. 2017 no niĩ ndarĩ namba 2 na kura 160,000, na ũmenye kwarĩ na kĩrũhuho kĩnene mũno kĩarĩ kĩa Uhuruto. Koguo andũ acio 160,000 mathurire Dr. Moses, mathurire mecirĩtie makĩregana na kĩrũhu Kĩrũhuho. 160,000 ti kura nini, na kũrĩ o imwe ciakwa ningĩ ciekirwo ũrĩa ciokire. Nĩ wanyita, ngoretwo kuo, no niĩ ngoretwo 7, 13, 17, na nĩkĩo njugaga 2013 kũhanda twahandire, 2017 tũkĩrĩmĩra. Ngoria kĩũria, mũndũ ũhandĩte na akarĩmĩra etagĩrĩra gwĩka atĩa? Makanjĩra kũgetha. Rĩu ngakiuga nĩ kahinda ga kũge akũgetha. Rĩu nĩ wamenya competitors ciakwa nĩ moĩ, andũ a Murang'a mangĩmenya Dr. Moses ekuo mekũhe kura, koguo mageretie njĩra cio ciothe. Tũkamba poster itiranina thikũ 3, igoka ikambũrwo, na ũhoro ũcio nĩ nyanĩrĩire na nĩ ũhoro wa ma. Matirenda andũ a Murang'a manyone, mamenye kana ndĩ Ndĩ kuo ona kũrĩa voters aingĩ matoĩ ndĩ kuo, tondũ ndamenyeka ndĩ kuo mĩaka 10 wethete kura na makeka history yakwa na makona wĩra ũrĩa ndanaruta. Ngoretwo ndĩ CEO thĩinĩ wa makambuni itanathiĩ kũrũgama gavana. 2013 ndarũgamĩrĩire mabũrũri 9 mwena wa Afrika ĩno ya irathĩro, ũhoro wa ũtuĩria, ũthondeki na gũthomithania na kũheana njanjo. Njanjo nyingĩ ciũkĩte bũrũri ũyũ, tiga iria ciarĩ ho cia kũhe ciana tene. Niĩ ona my professional colleagues nĩ moĩ atĩ ndĩ vaccine expert. Ndarĩ CEO mĩaka 16 mwena wa Eastern Africa, ngĩũka kũrũgama gavana. Kuma hau ndaga kũheo wĩra wa gavana, ndacokire wĩra-inĩ, ngĩtuĩka deputy CEO wa thibitarĩ nene ĩ Nairobi ĩtagwo Karen Hospital, na ndarĩ na agenda nene ya kũrigĩrĩria arwaru mekũbataraga ũthondekani wa ngoro, na twĩna marĩgĩtarĩ ega na thibitarĩ njega, matige gũthiĩ India, mathondekerwo gũkũ, tondũ rĩrĩa tũratwara andũ aitũ India nĩ wega tondũ nĩ megũkĩhona, no 8 billion, 8 to 9 billion iria irarĩhwo thĩinĩ wa Indian healthcare system, tũrandĩka nurses ya India, tũkandĩka marĩgĩtarĩ a India, andũ aitũ gũkũ matarĩ mawĩra. Tũragũra hospital equipment cia thibitarĩ cia India. Na njugaga atĩrĩrĩ, my brother, ũngĩkorwo wĩ ndereba ũheo driving license rĩ, wage gũtwarithia ngari ũriniuage o mwaka o mwaka ĩ, na niĩ ngĩe license nĩ ndwarithagia ngari rĩ, thutha wa mĩaka 5 rĩ, nũ ũngĩhokerwo ngari? Nĩ ũratwarithia. Nĩ ũreka atĩa? Ũratwarithia. O ũrĩa ndagĩtarĩ arathĩnja mũndũ, agathĩnja andũ erĩ, atatũ, 10, 100, 1000, noguo ũthĩnjani wake ũthiaga ũthiĩte na igũ. Rĩu niĩ ndarĩ na agenda ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ Karen, tũgerie mũno tũgirĩrĩrie andũ mae gũthiĩ nĩgetha mawĩra tũhe andũ aitũ gũkũ. Rĩu nĩ waigua nĩ ndarĩ kũu, ngiuma kũu rĩu ngoretwo ndĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Equatorial Nut Processors harĩa Maragwa, na kĩganda kĩu ndakorire nĩ kĩambĩrĩirio no gĩtiambĩrĩirie wĩra, na rĩu nĩ ithuĩ tũrahe mathibitarĩ maitũ mothe Kenya nutritional supplements cia HIV na cia TB. Ngoretwo ndĩ CEO, nĩ twandĩkĩte andũ makĩria ya 200. Nĩ tũratwara indo Ethiopia cia kũrigĩrĩria thĩna wĩtagwo mild acute malnutrition. Kambuni ĩyo rĩ, nĩ ũkĩrĩte mũno, kwoguo capacity ya kũruta wĩra ona arĩa tũracindana nao wĩra wa gavana, tondũ gavana nĩ CEO, nĩ moĩ, koguo marageria juu chini. Rĩu mareka poll, opinion poll, makeĩkĩra marĩtwa mao, magatigĩrĩra rĩa Moses. Rĩu onawe ũngĩreherwo karatathi ha multiple choice, ũreherwo multiple choice handũ ha andũ aya ĩ, we nũ ũngĩhe gavana? No andũ ũgwĩciria he mũndũ ũngĩ ũkũiyũria ũrĩa wĩha. Rĩu magakĩruta Dr. Moses ndaroneka handũ. Maheni macio nĩ megũkinya mũico, na nĩkĩo ũronire hĩndĩ ĩno ya debate ya Rigathĩ Gachagua na Martha Karua, kĩrĩa kambuni iria ciĩkaga opinion poll nĩ irapurire down, tondũ nĩ iramenyire nĩ na no o acio mareka ũguo kũu Mũrang'a, noguo no mareka maũndũ ta macio rĩu. Koguo ĩyo njama andũ a Mũrang'a nĩ moĩ, tondũ niĩ nĩ nyumĩrĩte, ndũranjĩragwo, ngatũmĩrwo report, Moses yerwo imĩre no imĩre na hinya. Rĩu nĩ nyumĩrĩte na hinya, nyumĩrĩte na hinya. Dr. Moses, we ũrarũgama na kĩama gĩa Safina. Na kĩama gĩa Safina rĩ, inyuĩ mũrĩ mwahũ-inĩ ũrĩkũ? Tondũ thaa ici rĩ, kũragĩtuĩka kĩrĩa mbarathi nĩ igĩrĩ, hena ndikĩũĩ kana ya gatatũ nĩ ĩragĩũkire ĩ, harĩ ya gatatũ ndaigua nĩ ĩrokire ĩ, no iria tũramenya iria ciĩ Mount Kenya region kana kĩrĩma nĩ Kenya Kwanza na mwena wa Azimio. Hihi inyuĩ mwĩ mwena ũrĩkũ? Rĩu hau nĩho kwanja twambĩrĩria ũhoro wa kwaria ũhoro wa mbarathi rĩ, nũ waririe ũhoro wa mbarathi? Mbarathi rĩ, ona president rĩ, ballot ĩna andũ aigana? Ĩna andũ erĩ kana ĩna andũ ana? Ana. Rĩu inyuĩ andũ a media nĩ inyuĩ mũrathũkia rĩrĩa mwambĩrĩria kwaria ũhoro atĩ mbarathi nĩ igĩrĩ. Icio ingĩ nĩ ndũ? Acio angĩ marathurwo nĩ a? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, I get your point. Point yaku nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana, and I agree, kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana rĩ, kĩhĩtahĩtano gĩkĩ rĩ, Ciama iria ciĩ formations iria ciĩna andũ aingĩ mararũgama, na most likely president ũrĩa ũgũthurwo ekuma thĩinĩ wa coalition ĩmwe ĩno kana ĩno ĩngĩ. Na ũcio nĩ ũhoro wa ma, na ĩyo nĩyo euphoria ĩrĩa ndĩroiga andũ a Murang'a metheme ũrĩa mũkwenda. Na ona mũngĩkorwo na president mwega atĩa na gavana ũrĩa wĩ harĩa ndekũhota wĩra, ona angĩkorwo e formation ĩyo, ta rĩu nĩguo kũhana thĩinĩ wa formation ĩyo ĩrarĩ kuo rĩ, kwĩna andũ mararutire wĩra, MPs na governors na kĩ, na kwĩna governor matanaruta wĩra. Niĩ ndĩ Dr. Moses, nũgamĩte na kĩama gĩa Safina, na ithuĩ thĩinĩ wa Safina tũtirĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Rĩu Ithuĩ, niĩ ndĩ Dr. Moses, ndĩrenda andũ a Murang'a mathure MC ũrĩa ũngĩmũrutĩra kĩ wĩra. Wona twathurwo, wathura MCA ũtekũrora kĩama, ũthure MP ũrĩa ũngĩkũrutĩra wĩra ũtekũrora. Wona twathurwo, thirikari ĩgĩthondekwo, ta rĩu ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa Safina, tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Kũrĩ mekire pre election coalition, na ũngĩrora mabũrũri maingĩ, ona ta kũrĩa Ngeretha, kũrĩa tũrutĩte democracy, home of kũrĩa Ngeretha, ciama iria icindacindanaga. Wona mwarĩkia gũthurwo, rĩu kĩrĩa kĩona mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ kana kĩna members arĩa aingĩ gĩkarĩria, tondũ gĩtirĩ na majority, gĩkarĩria aya angĩ, magathondeka kĩndũ gĩtagwo coalition, post election coalition. Rĩu thiĩ twĩ Safina tũgeka coalition thutha wa gĩthurano, tondũ Ũkamenya ka ũkaingĩra Kenya Kwanza kana ũkaingĩra Azimio, depending na arĩa makahotana. Depending na arĩa makahotana na arĩa magatũhe deal njega, tondũ rĩu nĩ mũgũthiĩ muge mwĩna MPs aigana ũna, mwĩna gavana aigana ũna, na nĩ marakĩenda kũimbaibia mwena wa wao, na ithuĩ tũgakĩnyitana na arĩa makahotana. Kĩũria gĩgoka haha atĩrĩrĩ, ndari ciaku gũkorwo cikĩonania atĩ arĩa matongoretie nĩ arĩa me mĩheho-inĩ ĩno rĩ, ndũgũra tarĩ cio citũmĩte ũcoke na thutha gũkorwo ũtaingĩrĩ ũtekuruhanĩtie na ngwatanĩro ici? Ĩhĩ, tikio. Hĩndĩ ya 2013 niĩ ndahũthĩrire mbeca ciakwa nyingĩ mũno. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marehire kĩndũ gĩtagwo wave ya TNA, na ndarĩ thĩinĩ mũno. No twoka nomination, handũ ha Wanjikũ atuĩke nĩwe ũratua ũhoro, ũtuagĩrwo wabici. Ona ndabataraga o kũhũthĩra tũbeca tũnini, ona akorwo niĩ maũndũ macio ndikĩendete. Gũthiĩ kuona andũ kandũ wabici, nĩgetha rĩu kũrĩa thĩinĩ rĩ ũkĩheo tigiti nĩguo gũthiaga. Na rĩu maũndũ macio niĩ ndiendaga. Maũndũ macio magũtuĩka atĩ Wanjikũ nĩ ara tiwe ũratua, ĩyo tiyo democracy ĩrĩa twarũire. Na ndĩ mũrũmĩrĩri wa Kenneth Matiba, ũrĩa warũĩire multi-party democracy. Ũhoro wa wa corruption thĩinĩ wa nomination, tondũ nĩ corruption ĩkagwo, nĩ corruption ĩkagwo, ũkona rĩu ona andũ arĩa, na nĩkĩo gĩthurano gĩkĩ nĩ ona independence mahana atĩa, nĩ aingĩ mũno. Ta rĩu no ngũhe example, 2017 kũrĩa Laikipia, mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Mũrĩithi na akĩrĩ nĩ ageretie mũno, alinyanyaswa nomination ya Jubilee, agĩthiĩ na kĩama kĩngĩ, na niĩ nĩ ndĩreciria nĩ arutĩte wĩra mwega. Nĩ wanyita, nĩ ahotire gũthurwo. Kũrĩ andũ aingĩ mathurirwo tondũ nĩ wa andũ kĩene, na nĩkĩo rita rĩrĩ ballot ĩna andũ independent aingĩ mũno, tondũ gũkũ Kenya gũtirĩ democracy thĩinĩ wa nomination, ndĩrĩ rakinya harĩa yagĩrĩirwo. Na niĩ ngũtũra ndwagĩra kĩhoto kĩa democracy, tondũ democracy is the government of the people, by the people, for the people. Ciama ici ikoragwo na mũndũ ũrĩa ugaga. Ta rĩu ona coalition icio ĩ, no tũcindane nawe na ngũcinde, no mũndũ ũrĩa ugaga rĩ, ĩ mwene kĩama oige nĩwe wahota. Sasa nifanye nini? Rĩu nĩ njoke mũciĩ? Niĩ ndingĩcoka mũciĩ. Ndũraga njugaga na ndirĩ ndambĩrĩria rũgendo ngaga. 2013 wona ndekwo ũguo, ndathire ngĩoya kĩama kĩngĩ, ngĩthiĩ ngĩtuĩka namba cigana igĩrĩ. 2017 ndarĩ thĩinĩ wa Jubilee until about kĩndũ ciumia ta ithatũ inya, ngĩmenya ũrĩa kabangĩtwo, kũrĩ ũrĩa waigĩirwo tigiti wa gavana, kũrĩ ũrĩa waigĩirwo tigiti. Ngĩmenya haha rĩ, niĩ ndikũingĩra kĩnyang'anyiro gĩkĩ, ngĩeheria. By the way, ona rĩtwa rĩakwa rĩarĩ ballot-inĩ, no niĩ ndeherete. Ndathiĩ kuona secretary general, akĩnjĩra, "Ĩ nĩ tondũ," ngĩmwĩra, "Nyita marũa, niĩ ndingĩthiĩ gĩthurano already determined nĩ ũkũhota." Na noguo gwathire, o ũrĩa arĩa maugaga mendaga, noguo gwathire. Na Mount Kenya nĩ tũmecetwo mũno, ona ũtongoria ũrĩa twĩ naguo ũmwe tũmeceirwo gũkorwo atĩ ene ciama iria ikoretwo kuo nĩ makoragwo na favorites, makaga kũreka Wanjikũ mũikia wa kura athure mũndũ ũrĩa kwenda. Rĩu ĩ, niĩ ndĩrahoya mũno andũ a Mũrang'a mahingũke maitho na Ngai amonie wega. Mũndũ kwanza ũgĩthiĩ gũikia kura mũthenya ũcio, ũkahoya roho ũyũ ũkaga ĩ wakũ wakũ wa gũtũma andũ mathiĩ atĩ makinya ũguo nĩguo maroria, nĩ ũrathurwo gũkũ, nĩ ũrathurwo gũkũ. Nĩ ũramenya ciama icio ikoragwo ciandĩkĩte andũ aingĩ mũno, ikamaigana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mobilizers na kũu nja makoragwo mahũnĩtio. Rĩu ũgĩũka maroka moigĩte nĩ ng'ania nĩ ng'ania. Rĩu nginya mũndũ agatuĩka confused, makeyona magĩthura mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩ. Na nĩ mamenyaga marĩkia gũthurana thikũ igĩrĩ ithatũ, hĩ, makoria, "Tũrekire atĩa?" Kĩthurano kĩauma ĩ, ona makauga, "Hĩ, niĩ ũcio tiwe ndathurire," na o moĩ tu. Kwoguo niĩ ingĩenda democracy ya bũrũri ĩkũre na tũgĩe na ciama nyingĩ, ciama nyingĩ. Wona andũ mathurwo, thutha wa gĩthurano kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo na kura nyingĩ gĩgĩthondeka thirikari, tondũ gĩtinaigania members, kĩaranirie na kĩngĩ, na nĩ wamenya aya marĩrio nĩ marĩhotaga kũrehe democracy. Gĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩtarĩ ngarari ti nyũmba. Ta rĩu bũrũri ũyũ tũtikoretwo twĩ hega mĩaka ta ĩtano ũguo, tena ũguo, tondũ gũtikoretwo na opposition strong. Na rĩrĩa kwaga opposition strong, Wanjikũ nĩ acabaga kũrĩa Mũrang'a mbunge. MCAs hakuhĩ othe makoretwo marĩ a kĩama gĩkĩ kĩmwe, koguo na gũtingĩgĩa na debate kũrĩa assembly. Andũ acio tondũ nĩ a kĩama kĩmwe ĩ, matwaragwo handũ kando, makaheo kĩndũ, makeguanĩra, ũũ nĩguo tũgathiĩ gwĩka, magoka no kũhĩtũkia marahĩtũ. Na to Mũrang'a, wathiĩ Gĩthumo noguo, MCAs nĩ a ODM. Koguo cira wa Wanjikũ ndũciragĩrwo mbunge. Na nĩkĩo ndĩroiga Ngai ahingũre andũ a Mũrang'a, andũ a Mount Kenya, andũ a Kenya maitho. Niĩ ingĩenda ndĩ governor, county assembly ya Mũrang'a ĩkorwo ĩ rainbow. Rainbow nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkorwo kwĩna MCAs mathurĩtwo me independent, angĩ magathurwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, angĩ magakorwo me kĩama kĩa UDA, angĩ a Safina, tondũ ona ithuĩ twĩna ma MCA marũgamĩte, na ndĩrahoya andũ a Mũrang'a matũ consider. Nĩ wanyita? Rĩu ĩ, o hau rĩ, twarĩkia gũthurana rĩ, tũhote rĩu gũthondeka thirikari ĩna mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari. Cira wa mbeca cia andũ a Mũrang'a ũciragĩrwo mbunge, andũ matigage kuonwo kando na kũu magĩtũmagwo makĩhĩtũkagia atĩ nĩwe ũthianga benchmarking na kũ. Mbeca ciaku mũndũ wa Mũrang'a, mbeca ciaku mũndũ wa Kenya ihũthagĩrwo ũru nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra rũhuho handũ ha gũthura andũ mangĩcira cira wa kĩhoto. Reke tume mwena ũcio wa kĩrĩa, rĩu tũingĩrĩre manifesto ya Ndagĩtarĩ Moses Mwangi. We rĩ, tofauti kana kando na andũ arĩa mũrang'ethanĩra nao rĩ, nĩkĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ mũno mũno ũrenda gwĩkĩra mũikari wa kũrĩa kaunti ya Murang'a, ũngĩmwĩra kana ũngĩmũhinyĩrĩria agakorwo agĩthiĩ gũgĩkĩra iratathi harĩa ballot-inĩ? Theme ya ũtongoria ĩrĩa ndĩrarehe Murang'a ndĩ governor, theme nĩ empowerment and job creation, kũhe andũ a Murang'a hinya na kuongerera mawĩra. Ĩyo nĩyo theme. Na tũkĩhe andũ hinya rĩ, wa mbere thĩinĩ wa Murang'a County handũ ha nyũmba 100 kũrĩ nyũmba 10 kwĩ mũndũ o mweri o mweri ũgũraga ndawa cia mũrimũ wa cukari, cia mũrimũ wa pressure kana mĩrimũ yerĩ, tondũ mĩrimũ ĩyo nĩ ĩnenehete mũno thĩinĩ wa Murang'a na thĩinĩ wa Mount Kenya region. Twarora thĩinĩ wa Kenya, burden ĩrĩa nene kana mũrigo ũrĩa mũnene wa mĩrimũ ya cukari na pressure, lifestyle diseases, nĩ Mount Kenya. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Murang'a, thikũ 100 itathirĩte ndĩ governor, acio mahũraga ndawa matigũcoka kũgũra ndawa, tondũ mbeca cia kũgũra ndawa ciĩkuo. Marima marĩa ithiaga matimenyekaga, no niĩ nĩ ngũmenya nĩ marĩkũ, nĩgetha tũhe andũ a Murang'a ndawa. Mũndũ arĩthiaga thibitarĩ, na niĩ manifesto yakwa ĩroiga atĩrĩrĩ, ndikwenda mũndũ wa Murang'a akĩrage kilomita 5 atonete thibitarĩ njega, athondekwo nĩ ndagĩtarĩ mũkenu, tondũ nĩ mũrore wega, nena indo cia wĩra, na mũndũ ũcio ainũke na ndawa. Rũri rũrĩa rũkamenya, the sign ĩrĩa ĩgatũma andũ a Murang'a mamenye atĩ Dr. Moses rĩu nĩwe governor, nĩ mũndũ athiĩ thibitarĩ akainũka na ndawa. Agenda yakwa ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ nene. Ndĩrenda gũcokia kĩndũ gĩtagwo referral system. Wambĩrĩria thibitarĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa within 5 kilometers. Nĩ ndĩrenda o sub county ĩkorwo na thibitarĩ ĩmwe ya level 5. Ĩyo nĩyo vision yakwa. Tũgũkĩambĩrĩria level 4 tũkinye level 5, nĩgetha Murang'a ĩrĩa itũ nene thibitarĩ ĩkorwo arĩ teaching and referral hospital, tondũ nĩ twarehire Murang'a University kũu. Tũrenda marigĩtarĩ mathomagĩre kũu na twĩkage research nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthĩnia. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo medical officer of health wa Maragwa, thĩinĩ wa computer yake akorwo na data ya households iria ciĩ Maragwa na wakange mataguo, na amenye gwaku kũrĩ andũ atano, amwe erĩ me igũrũ wa mĩaka 50 60 gũthiĩ na igũrũ, ũguo ũguo ũguo, na kwĩna mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari na hũthagĩra ndawa fulani. Information ĩyo ndĩramĩenda ĩna medical officer of health. Community health volunteers thĩinĩ wa thirikari ya Dr. Moses marĩtagwo community health workers, tondũ nĩo tũkũhũthĩra kũgatha data ĩyo, na arĩa matathomete ũrĩa mangĩteithia mũtumia mũkũrũ akorwo nĩ arathecwo cindano ya insulin na kũmonita. Koguo nĩ tũgũkorwo na system ya health care ĩraruta wĩra. Ĩyo nĩ agenda number one ya Dr. Moses, tondũ njĩtĩkĩtie ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga mũnene. Nĩ ngũrehe nginya telemedicine. For example, nĩ tũgũkorwo na thibitarĩ ĩmwe ĩrĩa tũgũ concentrate kana tũkũhe equipment na tũmĩhe arigitani arĩa mena ujuzi wa cancer. Thibitarĩ ĩmwe tu tũmĩ focus na tũmĩ link kana tũmĩ na thibitarĩ ĩngĩ njũĩ ĩ India na ĩngĩ njũĩ ĩ America, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga cross pollination, gũ share information. Ta rĩu mũrwaru no oke hau ena thĩna wa cancer fulani na aingĩrio macini ya MRI ĩ project thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩ India, hihi mena expert mwega gũtũkĩra, nĩ mekwaranĩria. Mũrwaru ũcio to nginya athiĩ India nĩgetha ateithio. Ĩtagwo telemedicine, na nĩ tũkũ link up nginya rĩu na thibitarĩ akorwo nĩ Kenyatta, KU Teaching and Referral, tondũ ĩna facility. Maũndũ macio nĩ manene agenda yakwa. Na waigua rĩu mũndũ ũcio, tondũ nĩ empower. Na and by the way, tũkĩaria ũhoro wa cukari na pressure, niĩ to ndawa ngũheane, nĩ ngũkorwo na program ya gũthomithia andũ aitũ ũrĩa tũngĩeherera mĩrimũ ĩno ya cukari, ũrĩa tũngĩmĩnyihia, na ũrĩa ona arĩa marwarĩte diabetes type 2 mangĩtuĩka reversed, tondũ rĩu gĩthomo twĩ nakĩo kĩngĩtũma mũndũ ũtũraga anyuaga ndawa tũrute wĩra nake na atige gũcoka kũnyua ndawa, tondũ nĩ ngwenda andũ a Murang'a maikarange. Agenda ĩyo ĩngĩ nĩ kweheria idleness. Haya. Mũthũngũ oigaga, "An idle mind is the devil's workshop." Kwĩna idleness nene mũno. Murang'a? Murang'a, Kenya, eh? Andũ maraikara o ũguo mararuta wĩra? Eh, ta thiĩ ũrũgame handũ. Ta rĩu niĩ ona ingĩ show up in the town, mamenye ndikuo within few minutes. No kamũng'etho. Andũ maiyũrĩte hau. Ũngĩthiĩ London tiguo kũhana. Population ya London nĩ nene nginya Paris, no nduonaga andũ maikarĩte ũguo. Rĩu ũgwĩka Na atĩa? rĩu nĩgetha tweheria idleness rĩ, ndakwĩra empowerment and job creation, tũkũrehe mawĩra na njĩra ĩrĩkũ? Number one, ndĩna program ndĩreta Vijana na Kazi Mashinani. Vijana na Kazi Mashinani, nĩ gũkoretwo na program ya Kazi Mtaani na nĩ ĩroya anake aigana ũna. Ndĩrenda niĩ kũmĩ upgrade na mbeca cia county, na ona age nĩ tũgũkinyia age 40, tũhe andũ aitũ mawĩra na kũu icagi-inĩ, na mawĩra mekuo ma kũruta. Tũmahe mbeca ici, mbeca ici ithiaga mahoro tũtoĩ rĩ, tondũ 7 birioni nĩ ciũkaga Mũrang'a, wongerera iria ingĩ 10 birioni paya mbeca. Tũrenda twandĩke andũ kũu macinani, Vijana na Kazi Mashinani. Mũndũ aruta wĩra akanoga, ndangĩona thaa cia kũnyua njohi kana cia kũnyua bangi. Niĩ nĩ ndĩroiga ndawa ya Dr. Moses ya kũrũa na ũrĩu na ũnyui wa bangi nĩ Vijana na Kazi Mashinani. Agenda ĩyo ĩngĩ nĩ boresha biashara ndogo ndogo. Kwarahũra biacara nini. Boresha, kiugo boresha, akorwo nĩ andũ a nduthi-ĩ, tũgũcira na atongoria ao tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka sector ya nduthi-ĩ nĩgetha biacara ĩyo ĩmahe baida yagagĩre. Akorwo nĩ arĩa makoragwo saloon, ta rĩu saloon rĩmwe nĩ ũkuona saloonist haha nĩ aigĩte kawĩra ga kwendia njuĩrĩ haha, ũkona ararĩhio license ya saloon na akarĩhio license ĩngĩ ya njuĩrĩ ici arendia na aracihũthĩra gũthondeka mũndũ. Hiyo ni unyanyasi. Boresha nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mũndũ ũcio wa saloon atigĩrwo na mbeca iria nyingĩ, biacara yake yagĩre, mũndũ wa car wash, mũndũ wa mĩarĩro. Boresha biashara ndogo ndogo na tũgĩe na kĩgĩna kĩrĩa kĩ andũ acio a biacara, mũndũ ũrenda kwaramia biacara yake handũ angĩgĩra mbeca akombe itarĩ na goro, nĩgetha akorwo nĩ kamacini gathũka hĩndĩ ĩrĩa ũgũtumaga mũndũ na njuĩrĩ, kamacini gakahĩa, rĩu ũkarigwo gwĩka atĩa, hena handũ ũngĩthiĩ ũgĩre mbeca ũgũre kamacini gaku ũthiĩ nawe na mbere na wĩra. Ndĩna agenda ya kilimo biashara faida kwa mkulima, ũrĩmi wĩna baida wa kahũa, ũrĩmi wĩna baida wa macani, ũrĩmi wĩna baida wa iria, ũrĩmi wĩna baida wa makorobia na value addition industries. Ndakwĩra ndĩ CEO wa kĩmwe na hena kĩngĩ twĩ nakĩo in mind, na ndĩrenda tondũ Mũrang'a nĩ kũrĩ itonga nyingĩ. Mũrang'a tũrĩ arathime, kwĩ entrepreneurs aingĩ mũno, no mainvestaga indo ciao Nairobi na kũu Mambatha, tondũ environment ĩkoretwo ĩ njega thĩinĩ wa Mũrang'a ũndũ mangĩũka kũ invest. Koguo nĩ ngũmathondekera investment environment nĩgetha andũ moke make iganda cia value addition cia indo iria tũkũragia. Na still tondũ ndĩrenda gũkorwo na wabici ya gavana o wodi o wodi, tutakuwa na ofisi ya gavana kila ward. Koguo mũndũ to nginya athiĩ Mũrang'a, motungata maya marĩonekaga governor's office harĩa wodi-inĩ, nĩgetha tũhote ku organize rĩu maũndũ macio na barabara tũgĩthondeke nĩgetha andũ aitũ mahote kumĩria magetha. Ndĩrenda Mũrang'a irrigation, maĩ ma kũnyua na maĩ ma irrigation. Kazi, Vijana na Kazi Mashinani rĩ, ũmũthĩ no twenje handpan gwaku, menje handpan gwaku ĩ ya kuoya maĩ ma mbura, tondũ maĩ maingĩ nĩ moraga. Rũciũ moke menje gwakwa, halafu kwĩna ngurubu ĩngĩ ĩroka ĩkĩrĩte maratathi nĩgetha maĩ macio rĩ tũmahũthĩre kũrũa kũrĩma. Na ndĩrenda Mũrang'a ĩ compete na Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ kũhe andũ a Nairobi irio, handũ ha ũũ kũhana rĩu kwĩ rori irũgamaga harĩa Mũrang'a taũni o mũthenya o mũthenya ciũkĩte na karati na mboga na ndũ ciumĩte na kũu mwena wa Kagio, na nĩ ithuĩ twĩna maĩ marĩa maingĩ. Kilimo biashara faida kwa mkulima, harĩa wabici ya gavana ya wodi nĩ tũgũkorwo na agricultural extension officers. Akorwo nĩ arĩa me Ithanga rĩ, moĩ ũhoro wa maembe, arĩa me kũrĩa Kangarĩ rĩ, moĩ ũhoro wa extension officers, moĩ ũhoro wa macani na ng'ombe citũ, ũrĩa tũngĩ iria, ũrĩa tũngĩgĩa na irio citarĩ na goro mũno, tondũ iria, sector ya iria nĩ ĩrateithĩkire mũno hĩndĩ ĩno ya gavana ũyũ ũrathiĩ. Nĩ ngũmũkomendi nĩ ũndũ wa hau, iria nĩ rĩũkĩrĩte. No nĩ tũrenda iria rĩu ĩ baida nene yũke kũrĩ kĩ? Kũrĩ mũrĩmi. Nĩ tũkũrora kwĩ indo tũngĩkũria ta sunflower, ta soya beans, na nĩ ndĩra promote ona rĩu ndĩ CEO kũrĩa Maragwa, kũrĩa kũrĩ ĩka ta 700 ihandĩtwo soya bean, tondũ nĩ tũra import soya bean kuma Uganda, kuma Malawi. Ndĩrenda Murang'a ĩtuĩke epicenter ya gũkũria soya bean cia gũthondeka irio cia andũ ta iria tũthondekaga nĩ ũndũ wa nutrition, na stew cia gũthondeka irio cia ng'ombe, maũndũ ta macio. Barabara nĩgetha tumĩrie magetha maitũ, motorable roads. Ndĩna agenda ya gĩthomo. Gĩthomo kĩa Murang'a kwĩ hĩndĩ kĩarĩ igũrũ mũno. Rĩrĩa ithuĩ twathomaga, nĩ ndirikanaga Murang'a nĩ twatongoririe Kenya mĩaka ĩyo 5. Na niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, ngwambĩrĩria gĩthomo harĩa natharĩ, tũrore mwarimũ wa natharĩ, tũ ensure ena mũcara mwega, nĩ motivated, na mũndũ athoma thoma rĩ, no athiĩ na mbere akũrĩte. Tũmũhe mũcara wĩ harĩa ũrĩ, tũrore mwana wa natharĩ, tũmũhe nutrition ĩrĩa yagĩrĩire, kĩrathi kĩu tũgĩthondeke, tondũ njũgũma njega yumaga ikũrĩro, nĩguo njĩragwo. Tũcoke o wodi o wodi nĩ tũgũkorwo na TVET at least one, na ti na rĩtwa, nĩ TVET iraruta wĩra, nĩgetha andũ aitũ aya me kazi mtaani, mũndũ ũkwenda kũgĩa na gaskill gake rĩ, he handũ angĩthiĩ gũthoma, tũmĩhe equipment kila ward. Na nĩ ngwambĩrĩria kĩgĩna kĩa 1 billion gĩa gĩthomo, elimu fund, tondũ rĩrĩ niĩ harambĩ ikoretwo igĩkwo nĩ ciana citũ irathiĩ college, ciana citũ irathiĩ university, matarĩ maraheo education, Higher Education Loans Board, ũkona nĩ mararemwo nĩ kũingĩra, ona maingĩra mbeca iria mekũheo rĩmwe itiraigana. Ciana citũ ciĩna thĩna. Rĩu harambĩ icio niĩ nĩ ndĩrenda thutha wa mĩaka 2 3 ndĩ gavana tweherie ũhoro wa harambĩ. Ciana citũ through that 1 billion ngũhingũra na ĩrorwo, nĩ ngũmĩthondekera board ya kũrora kĩondo gĩtarĩ na mahoro, accountable. Ciana citũ tukamba tukamarĩhĩra makaingĩra university, arĩa mekũheo Higher Education Loans Board mzuri, harĩa gũkinya rĩ tũga top up. Niĩ ndikwenda mwana wa Murang'a age gũthoma tondũ nyina na ithe ndarĩ wĩra. Nĩ njũĩ wona twambĩrĩria na 1 billion na tũmĩrore wega, andũ angĩ a wendi mwega nĩ megũka nigetha mongerere mbeca irĩkũ icio. Koguo ndĩna agenda ya gĩthomo na Murang'a nĩ kũrĩ talents cia aini ta kũrĩa Gatanga, na nĩ wega tondũ thirikari ĩno ĩkuo, MP ũrĩa wĩkuo, nĩ mathondekete center kũrĩa Gatanga, kũndũ andũ mararutĩra nyĩmbo. Talents icio cia ũini na ciĩ Murang'a yothe, ona Kamaru wa Wanjiru oimĩte Kangema, na nĩ na nĩ aini. Murang'a nĩ kũrĩ talents icio cia gĩthomo. Iharo no nginya tũcithondeke cia mĩbira. Sports. Ihana oro ũguo nĩgetha arĩa mekũhũra mĩbira, ta rĩu kũrĩa gwitũ gwĩ kĩharo gĩtagwo Gakoigo Stadium, ndĩrathire kuo ndĩraigua gũita maithori, kũndũ gwateng'eragĩrwo rĩu na gũtingĩteng'erwo. Iharo icio every sub county tũkorwo na kĩharo kĩnene ta kĩu gĩa Gakoigo. Kũrĩa Kangema kwĩna General Kago, kũrĩa Kandara kwĩna Matenjagwo. Every sub county tũkorwo na kĩharo kĩnene gĩthondeke wega, na nĩ tũkũgĩa na iharo igĩrĩ Murang'a international cingĩhũrĩrwo mũbira. Machakos nĩ mathondekire kĩharo kĩrahũrĩrwo football. Tũgũthondeka iharo icio nginya iria ciĩ kũrĩa matũra-inĩ, anake aitũ makahũraga karigi ka hau hao. Timu ĩrĩa yahota rĩ, tũgathiĩ ka hau igũrũ. Timu ĩrĩa yahota, tũgacoka tũkagĩa na kĩmũthenya kĩnene gĩa gũ celebrate talent cia andũ aitũ, kĩa ini, mũthenya wa ini, mũthenya wa mĩbira ya football, netball, gavana e hau na ikombe ciĩ hau, tũga celebrate. Makaheo ikombe. Makaheo ikombe, magacoka o harĩa magathiĩ na mbere na gwĩka atĩa, tondũ no nginya tũ invest na talents. Na rĩu gĩthomo tondũ nĩ gĩũkĩte gĩa CBC, na niĩ ndĩ thĩinĩ wa education sector, nĩ ngwenda tũrore ũguo. Ka mũico karĩa ndĩrauga nĩ partnership in development, PPP. Kwĩna andũ a wendi mwega mena programs cingĩteithia andũ aitũ. For example, he program ĩtagwo Narigi, ĩbandagwo nĩ World Bank, ya value chain cia indo iria ta kahũa na iria na ndũ. Program ĩyo nĩ yaikarire ta mĩaka 3 ĩkaingĩra thĩinĩ wa Murang'a. Kwĩna ingĩ ciarĩ ciũke no mathiĩ kũrĩa Murang'a makaga mũndũ wa kũma receive. Niĩ ndĩrenda kũgĩa na wabici Ya PPP na ngĩe na officers mo organizations mangĩenda mena program, social and economic programs, makinya Murang'a ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, "Welcome, welcome," na wakinya kwa gavana, sit down. Mũine karwĩmbo kau. Tuma welcome nigetha tumenye tondu maroka guteithia andu aitu. Makanitha mena ta riu kanitha ndu investaga na thibitarĩ. Ta riu thibitarĩ ĩ harĩa Gĩthumu rĩ, na thibitarĩ ĩ Kĩrĩa-inĩ. By the way, COVID itanoka rĩ, Murang'a kwarĩ na itanda ithathatũ tu cia ICU, na itanda icio ciarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya mĩceni ĩtagwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital. Ithatũ ciarĩ cia ICU na ithatũ ciarĩ cia HD, only six before COVID. Rĩu ona niĩ nĩ njokagia, onakorwo COVID nĩ yakĩrehire maũndũ mangĩ rĩ, nĩ yatũtiga tũrĩ egega thĩinĩ wa healthcare system, tondũ Murang'a nĩ gwakirwo itanda 35 cia ICU ciĩkuo. Koguo ĩ partnership na kanitha, mathibitarĩ macio, maũndũ marĩa tũngĩruta wĩra nao nĩgetha mathibitarĩ macio mateithie andũ aingĩ aitũ na program iria ingĩ, na nĩ tũgũthomithia andũ aitũ mũno civic education, maũndũ ma health, nĩgetha maikare me healthy. Akorwo nĩ Red Cross, nĩ njiguaga rĩmwe nĩ njĩtagwo nĩ anake nĩ marathambi, nĩ marahata taũni ta Keno, kwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Ndiroiga ũcio nĩ wĩra wa thirikari actually. Gũthambia town. Ku ensure atĩ thoko citũ nĩ theru, kwĩna kũndũ andũ mangĩthiĩ cioro decent, kwĩna maĩ. By the way, gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũnyitwo nĩ kahinda ũrigwo gũthiĩ kũ. No nginya tũrehe taũni citũ ithere, andũ aitũ marute wĩra kũndũ gũtheru. Koguo nĩkĩo waigua ndoiga nĩ ngũgĩa na PPP. PPP nĩ ya maũndũ marĩa ma socio economic development. Hena kangĩ ka Inua Wanyonge. Jesu rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũkristiano rĩ, he hĩndĩ aitĩrĩirio maguta nĩ mũtumia, na mũtumia ũcio akĩmũitĩrĩria maguta, arutwo makĩnegena, makiuga atĩ maguta macio nĩ mangĩendio, mbeca iheo athĩni. Jesu oigire atĩrĩrĩ, "Athĩni mũgũtũra nao, no ũyũ nĩ athura we wega." Koguo o society yothe nĩ kũrĩ andũ nĩ igũthiĩ, nĩ igũtwarwo kũ itwarwo kũndũ kwega, akorwo ikũrorerwo mũciĩ, indo iria irabatarania. Ona kwĩna national program, ndĩrenda niĩ gũkorwo na parallel ya Inua Wanyonge. Kũrĩ andũ mathĩnaga, magathĩna. Ta rĩu ona mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ njakĩte, nĩ njĩtĩtwo tũgaka nyũmba ikĩrĩte o 7. Ĩ wakora andũ acio ũrĩa maikarĩte, ona ũtekwamba kuga nĩ kwĩre mũmere metwo rĩ, reke twambe tũmarute harĩa marĩ, tũmahe kanyũmba kega na tũmateithĩrĩrie, tondũ andũ acio marĩ o kuo. Ona ũngĩthiĩ America, kũrĩ andũ metagwo hippies, athĩni mekuo thĩ yo yothe. Nĩkĩo Jesu oigire, "Athĩni mũgũtũrana nao." Challenge nĩ extent gatagatĩ ka andũ arĩa me indo, gap ĩyo na arĩa matarĩ rĩ, ĩhana atĩa? Na bũrũri ũrathiĩ na mbere ũthiaga ũnyihĩtie gap ĩrĩkũ ĩyo, no ndĩthiraga biũ. Koguo ĩ nĩkĩo ndĩna program ya Inua Wanyonge. Agenda ĩyo nĩyo ndĩnayo ya Murang'a, na nĩkĩo ndĩroiga Murang'a mbele iko sawa na Dr. Moses. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Murang'a ĩ moko-inĩ ma Moses rĩ, ĩ moko-inĩ me mega. Mega. Peter Mwangi Mũrĩgi rĩ, arauga Murang'a rĩ, "Murang'a should accept this man, he is the only one." Akĩigua nĩ agĩkũhũrĩra ndebe. Thank you. Ndũgĩtwo Masimasi akauga, "Watching from Thika." Asante sana, Masi. Lucas Kamau, brother mwanetu, mũrie ũrĩa abangĩire andũ arĩa hinyĩrĩrĩku Murang'a. Nĩ Njoroge wa Kĩgio Gatanga. Ngwĩciria nĩ watũtarĩria hau hegiĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa ũgũgĩkorwo ũgĩteithia arĩa matehotete. Rĩu rĩ, na cia kĩthomo nĩ twaria. Tũtanarĩkĩrĩria rĩ, handũ ha mũico rĩ, nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ IEBC, gĩthurano. IEBC nĩ wĩna ũhĩkĩku na ũrĩa IEBC gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ? Angĩkorwo he mahoya ndĩrahoya niĩ na bamĩrĩ yakwa na Akristiano aingĩ, nĩ kũhoera IEBC. Nĩ tũrahoera Wafula Chebukati na commissioners arĩa mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano. Tũtingĩenda gũcoka harĩa twarĩ mwaka wa 2007. Na nginya ona mwaka wa 2017, kũringana na ũrĩa so far, ta rĩu niĩ no njaririe ũhoro wa returning officer ũrĩa twĩnake kũrĩa Murang'a, tondũ nĩ atwĩtĩte mĩcemanio na ngona nĩ mũndũ wĩna ngoro ya kũruta wĩra. Na ndĩrahoya aikare na ngoro ĩyo, ndagatuĩke swayed. I can only hope, ndingiuga with certainty, tondũ so far gũkĩrĩ na maũndũ we ũkuona. For example, nĩ twacereirwo mũno nĩ gũthondeka register, onakorwo nĩ yathondekirwo finally. Na he mũndũ wĩtagwo Justice Kriegler wokire etĩtwo 207 208 nigetha marore ũrĩa gĩthurano kĩahanaga. Na he kiugo ndirikanaga Justice Kriegler oigire, na nĩ hũthagĩra ona maũndũ-inĩ makwa personal. Oigire atĩrĩrĩ, "Time is lost at the beginning." Ũguo nĩ kuga ũngĩenda gwĩka ũndũ ta rĩu, we Juma nĩ ũĩ atĩ nginyĩre gũkũ tene, na nĩgetha nginye tene rĩ, ndĩhingũrĩire tene. Nĩma. Ngĩtua gũthiĩ handũ rĩ, akorwo ngũkinyaga 2:30 rĩ, nyendaga gũkinya 2:00. Nĩ ngeragia, tondũ mathaa moraga hau kĩambĩrĩria. Na Justice Kriegler atwĩrire atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũkwenda gũkorwo mwĩna gĩthurano kĩega, 2 years before mũkorwo mwĩna register ĩramenyeka, mĩharĩrĩrie ĩkorwo ĩkĩrĩtwo. Twoka gĩthurano gĩa 2022 mĩharĩrĩrie ĩtakinyanĩrĩte, nĩ tũracereirwo na to IEBC ona bunge kũrora mawatho. Nĩ ronire ona rĩu hakuhĩ tũgĩthiĩ already gĩthurano kĩ hakuhĩ, kwĩna watho ũratwarirwo bunge na ũragĩteo ũrĩa IEBC ĩrendaga gwĩka maũndũ. Rĩu niĩ no njũririe Kenyans tũhoere IEBC, na niĩ tondũ ndĩ candidate, na nĩ ngoretwo ndĩ candidate rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ, na niĩ nĩ herete, I have suffered injustice ya gũkorwo gĩthurano gĩtarũgamĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire. I have suffered. Ndikwenda kugĩra haha nĩ atĩa, andũ othe nĩ moĩ 2017 ona nĩ kwarĩ na cira ũtamenyekaga, ona ABC ĩkĩrwo ĩhingũre kĩ Sawa. Server. Kwĩ mũndũ wetagwo Musadu na arĩ mũnene wa ICT. Oragirwo kana akuire, nĩ kũragwo oragirwo thikũ nini. Maũndũ ta macio tũtikwenda. Kwoguo nĩ tũrahoya Wafula Chebukati na timu ya commissioners, you all Kenyans, you owe us, to ithuĩ tũrathurwo nĩ Kenyans. Mũikia wa kura aikia kura kwĩ Moses, Moses ahotane, Moses ahotane free and fair. Mũndũ ũrĩa ũkũhotwo nake amenye ahotwo free and fair. Rĩu niĩ noho nĩ kũhoya ndĩrahoya, ndingĩhota gũcokia kana ndĩna faith kana ndirĩ na faith, tondũ rĩu faith rĩ, kiugo mwĩhoko rĩ, rĩu niĩ no ndĩhokire atĩrĩrĩ, atĩ timu ĩyo tondũ yatongoretio nĩ Wafula Chebukati ĩrĩa ya gwathire ũrĩa gwathire 17 rĩ, na gĩthurano gĩkĩ-overturnwo rĩ, na server ndiũĩ kana nĩ ciahingũrirwo rĩ, hoya atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mathomire lesson, atĩ andũ arĩa mekuoywo nĩ IEBC metĩkĩre kũruta wĩra impartial, tondũ rĩmwe nĩ mahakagwo. Ũkona mũndũ egũkĩte gũthura ng'ania na karani hau, mũndũ agekĩrĩrwo, especially andũ arĩa matoĩ kwandĩka, agekĩrĩrwo ategũthurĩte. Ũkona ta 2017 gwĩ kũndũ polling station ũkuona ĩna irathi igĩrĩ, kĩrathi kĩmwe Moses nĩ anyita kura 970,000, primary school ĩmwe stream ĩyo ĩngĩ rĩ, anyita kura 30. How come? Rĩu kwoguo niĩ no hoire na nĩ ndĩretia mahoya. Andũ ũhoerwo. Ti niĩ hoerwo. Ĩ nĩ IEBC. Hoerwo nĩ hoerwo hotane na hoerwo safety. Na IEBC. Na IEBC ĩhoerwo, tondũ no andũ ta ithuĩ, nĩgetha matuĩke impartial na marute wĩra mũtheru, nĩgetha history ĩrĩa ĩthondeketwo na hau na thutha rĩ, ĩtharũrio kuma haha. Rĩu tugage atĩ 2022 IEBC ĩrĩa yarĩ ho. Nĩ yarutire wĩra ũrĩa Kenyans mangĩendire. Hiyo ndio maombi yangu. Rĩu rĩrĩ, Dr. Moses Mwangi, nĩ wetambũrũkia wega na twakena mũno nĩ kũigua nginya manifesto yaku. Twaigua nĩ manifesto njega mũno makĩria, no nĩ ũndũ wa mahinda twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkinyia hau. No tũtanagĩtiriha ndereti ya ũmũthĩ rĩ, reke ngũnengere kanya ka mũico ũkĩaria na mũikari wa kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a, ũkĩmwĩra ũrĩa ũrenda. Karibu. Nĩ wega mũno, mũikari wa Murang'a na inyuĩ mũikagia kura, ũmenye kura ĩyo wĩnayo no ĩtũme Murang'a ĩrũgame kana ĩgwe. Niĩ ndĩ Dr. Moses. Andũ a Murang'a nĩ mũnjũĩ. Korwo ndarĩ mũkora nĩ mũngĩũĩ. Mĩaka 10 nĩ ndĩmũhoete kura na nĩ mũĩ atĩ no ndute wĩra. Aingĩ anyu nĩ mugaga atĩ ngavana ũrĩa ũngĩmũrutĩra wĩra wega no Moses. No mũgacoka mũgekĩra but. But ĩyo mwĩkagĩra ĩ? Mwĩkagĩra tondũ rĩrĩ, nĩ mũĩ Moses ti mũko, ti mũkora. Kwoguo nĩ ndamũhoya kura, andũ arĩa mwahete kura 160,000, kura ĩyo yaku ti kũra yorire, nĩ kũhanda wahandire na ũkĩrĩmĩra, rĩu kahinda ga kũgetha nĩ gakinyu. Kura ĩyo yaku nĩwe ĩrarĩa. Ũikie kĩondo kĩa Moses, na inyuĩ mũtahete kura 2017, tondũ mwagĩthurĩte ngavana ũrĩa twacindanaga nake rĩ, na rĩu ndakĩrĩ ho rĩ, nĩ ararĩkirie wĩra wake rĩ, mũtikĩhe kura na inyuĩ nĩgetha rĩrĩ mũkiuge atĩrĩrĩ, reke tũhe Moses nake tuone ũrĩa egwĩka. Koguo nĩ ndahoya mũndũ wa Murang'a kura na ndamwĩra atĩrĩrĩ, mwathura Moses nĩ mũkuona transformation nene ĩgũka thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na niĩ ndĩ Dr. Moses na nĩ ngũkwĩra nama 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 nama, Murang'a mbele iko sawa na Dr. Moses. Ũguo nĩ kuga Murang'a ĩ moko-inĩ ma Moses, ĩ moko-inĩ mega, tondũ Dr. Moses nĩ wa ciĩko na thayũ. Naomba kura yako. Kabisa. Mwĩroreri wa Kameme TV, wakĩigua ndagĩtarĩ auga Murang'a ĩgũkorwo ĩrĩ sawa kana ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno mũno makĩria ĩrĩ moko-inĩ make. Na ũguo nĩ yaria, we we wĩna kĩbarũa tarĩki 9 mweri twerekeire, ũkorwo ũkĩrika harĩa thĩinĩ wa ikabu na ũkorwo ũgĩcagũra Dr. Moses kana mũtongoria ũrĩa ũngĩ we ugĩte nĩwe ũgũkorwo ũkĩenda agũtongorie kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Itua rĩu nĩ rĩaku. Na ndagĩkena mũno nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Kameme TV Kenya Facebook live ona kũrĩa mwena wa YouTube. Asanti sana nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Nĩ ndona message ciuma nyingĩ mũno mũno makĩria, no tũtinahota gũcithoma ciothe. We itanathoma message yaku, gĩcũnga mũhera tũgakorwo tũgĩgĩthoma ihinda rĩu rĩngĩ kana mũgeni-inĩ ũcio ũngĩ tũgũkorwo nake. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Kameme TV na kwaranĩria na ithuĩ gũkũ gwa Facebook. Gũkũ nĩkuo maũndũ tũkoragwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno makĩria. Tũtiendaga stress ithuĩ, twendaga gũikara twĩkeneire. Ũguo nĩ asanti sana nĩ gũtabanagĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Juma wa Kariũki kuma kaunti ya Rware. Asanti sana. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, goodbye. Tũkĩaranĩria.